Andũ etwa Maragwa Ridge location. Oyo ngimwe nake etagwo Ruthu wa Mbui. Ruthu we mwega ni oyo Irũngũ. Ende moe. Irũngũ ri ni akoretwo agituhe rugano twina mwezi mwana ngari. Na Irũngũ o ni mundu riu ngano ici rwayo ruhana rwa mwanake uri ungi nake etagwo Njuguna. Njuguna nake haria hatigarite ni andu aria metikire tondu DNA gikagwo parties igiri. Iyo ni tugugika. Na Njuguna na uyu nake athumburite kana ni rugano rwa Njuguna wonire? Asa. Ni ro waruona. Tiro rwa ku motivate ire. Asa. Rĩu Irũngũ ri. Murugitwo etagwo Madam Ruthu wa Mbui. Ruthi. Rĩu ri kanda ĩno yaku ri ni kuhea rugano ruru Muno. na rĩu ri biorona atia? Ni atumia me mawoni muno na me hakiri muno. Woni ucio ena gwati moru. We ni urona ena pointi. Ena pointi. Irũngũ. Ati we korire we mugima wakorire kwa yani. Niwe muciari ucio niwe underete. Na after kundera ngigithoma. Ngikinya kirathi gia class 4. After kurikia primary. Ngijoin form 1. Na ngirikia secondary. Narikia secondary ngiuma. Ngikara kindu ta miaka 10 uguo. After kuma kindu ta miaka 4. Turali kuma 20 ndarikitie 2011. Ngikara ja miaka 4 koguo kindu 2015. Kuma riu 2015. 2015. Rĩu ri we riu ni wacokire gukwira acio ti waciari aku? Riu ni haugororete. Rĩu turuge ni tondu he handu ndĩrenda tuke. No wakwirire? Cousin yakwa. Akwirire atia? Anjirire ndi wa kũgũrwo. Na rĩu egukwira hindi o wigana atia? Riu ni ndemire ngiuma thukuru ndari class 4. Akindaima ngiuma thukuru. Kwira yo wa kũgũrwo. Akinjikaria thi. Na nikio njugaga ungikenda kumenya uhoro wa ma itura aria na ciana ni gukwira tondu aciari makorwo makiaria ciana ciho magicia itiranyita iheanaga uhoro wa ma koguo akwirire ndi wa kũgũrwo. Koguo in this case ni ndienda kuga ati uhoro ucio niguo kuri no ciana ni ikoragwo i convey message we wa kũgũrwo. No ile ikinya ria kuria mamwani ndiamuririe ugikira ndatuo ni njui ni yaku affect na muonera waku wa maundu na muikarira waku na wacenjirie. Yona ndikwamba ku drop ndikwamba kwihe meciria kwihe stress ngithoma riu ndathoma ri riu after kurikia thukuru riu ndauma ri riu ndi class 4 after kunjira uguo ri ngirikia riu ndangi join form 1 ikia stress ni undu wa maundu ta mau. Riu ndarikia secondary ri niguo ndaikarire ngukwira miaka 4 ja riu mwaka wa gatano ri uria wokire uria mwana ucio anjirite ndi wa kũgũrwo ri ningi agioka muci gutwira ni agimarire ningi agioka muci gutwira mahuti kimura ndugutwira mahuti ma mburi tondu na ndi na kundu ikiriithia. Aya after hau ri akiuga atiriri ni ndina irwa inene ria kugaya muthoni wa kibe na ni thakame kamiri iria ngigaya muci uriku muci ucio kimura nie gwika uguo agikorwo ni urauga ri ngihinguria maitho korwo umite mugunda-ini uyu akiuma auma ri after guikaranga kindu mwaka uguo ri kimwana kiria kingimwita anko nakio gigioka ku muci rugano no taru riu tamba nguria ri haha riu ni ukugia na courage ya kuria muthoni wa kibe? Ni ndiamuririe. Ni uri wa muria nginya umuthi uyu? After guikara uguo riu after maundu ma kwiyumiria ri taru kimwana kiu gioka ku muci giakianjia gutema miti gikigiria koguo pressure ro ima mwena uyu ni oya gutindikiriria uria muthoni wa muria kuga atia? Riu nake after kuria kimwana ki after kimwana kiu gwikathi kugia thogothogo nakio ri ikianire gikiuga atiriri ikira mutumia uyu riu tuikara nake akorwo ucio ni thakame yaku no ndimihe gitio tondu ni twakinyira handu twanginya tukirwa. Haya kuma hau niguo ndonire atiri maundu ma ni too much na ndigukira ringi. Riu ngietha athuri o gacagaca-ini yo ria kwa na conflict ya muciĩ ri he muthuri wa weka ati nguku aunaga nguku ngimwita ngicoka ngietha muthuri ungi wa itura
tũgĩikara thĩ rĩu nĩ the following day rĩu nĩguo tũikarire thĩ ngĩta mũtumia ũyũ ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ũndarĩrie atĩrĩrĩ tondũ maũndũ maya nĩmeyumĩrĩte mũno na too much rĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ kĩhumo gĩakwa wandutire kũ tondũ niĩ ndingĩkaya rĩngĩ tondũ after manyarĩ maũndũ maya kumĩra ta rĩu niĩ na ingĩthiĩ gũthitanga anyitaga andũ arĩa mbaru rĩu ngakana nĩguo ona cira wakwa rĩu athiĩ gũthitanga cira wakwa ũkahana ta watene rĩu twĩ sawa mũthoni rĩ nĩ wanamũria rĩ nĩho ndĩrenda rĩ tondũ rĩu ngwĩciria evidence yo yothe ũroiga ĩho ya kuonania wendo rĩu nĩma ũguo nĩguo kũhana mũthoni wa mũria kwĩrire atĩa rĩu nĩguo after kũmũikaria thĩ rĩ nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ okĩrĩte kĩroko gĩa tene agĩthiĩ Mũrang'a athiĩ Mũrang'a rĩ magĩcemania na mũtumia nĩ cousin yake nĩ family ciao akĩmũria mũthoni wa Kibe nĩkĩ ũtanoka na ciana mũtumia wake mũcokeria atĩrĩrĩ ĩhĩ Ngai ndahotire kũndathima na ciana rĩu after kuma hau rĩ ngĩmũria rĩu after kũnjĩra ũguo akĩnjĩra atĩ amwĩra era Wanjikũ agathanjua amwĩra ũguo mũthoni wa Kibe amũcokeria ũguo rĩ Wanjikũ agathanjua ndiũĩ kana ni hau niho ngwĩcia process ya gwetha mwana yake anjirie tondũ amwĩrire we ũgũkũ wambe ũcoke mũciĩ nĩ gũgũbanga wacoka mũciĩ within thikũ ithatũ rĩ ũgoka ũgĩre mwana na rĩu we ũkeneano weka burungo ndiga mũndũ kanini tondũ anjoire ndĩ wa mĩeri 9 wa mĩeri 9 no rĩu ndũĩ watũnyirwo ũũ kana kũrĩa warutirwo rĩu hau no itoire tondũ mũtumia akiuga rĩ areheirwo mwana juvenile kũrĩa district justice office ya Mũrang'a no kĩũria gĩakwa ndĩũragia atĩrĩrĩ mũmũreheri mwana rĩ arĩ ũ na mwana aumĩte kũ na tondũ amwĩrire atĩ within thikũ ithatũ ũgoka na agakona indo ciothe rĩ document ciothe nginya clinic card ciothe na ndakanakue nginya nguo mũmũreheri mwana arĩ ũ nĩ wamũria kwĩraga atĩa rĩu nĩguo augaga atĩrĩrĩ ũrĩa rĩu ndambũria mũreheri mwana arĩ ũ rĩ nĩ gũkirakira akauga thiĩ ũkorie mamu wanyu ũrĩa ũĩ Ndiũĩ kana mũraigua ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Charo tarĩ kamera ĩno twambe twarie na andũ aya na ndeto ya kũrinwo nĩ ndona gĩtũmo ĩkĩrehe ngahĩha tondũ ĩho no nĩ ndaigua nginya mũkũrinwo Kabũkũ anjĩra anake acio nĩ akũrinwo biũ ũngĩ nake mũkũrinwo wa Mbombo oiga acio ti akũrinwo atĩ nĩ arĩa andũ we acio ti akũrinwo nĩ akũrĩa andũ akũrinwo nĩ akũrĩa andũ nĩ mũkũrinwo wa Mbombo nĩguo na mũndũ gwĩtwo wa Ndaro njĩra kana acio nĩ akũrinwo biũ mũndũ gwĩtwo nũngĩ kana ngũ njĩra kana nĩ akũrinwo biũ aya tutige na ũhoro ũcio rĩu rĩ ndikana nanyita ũhoro ũcio mwana rĩu agoka nĩ akĩnengerirwo mwana haha no ndakĩũĩ kũrĩa akiumire mũndũ gwĩtwo mũthoni wa Kibe mũthoni wa Kibe ndetha rĩu haha hena ndetha nĩ arĩ kana kangĩ we no we tu na rĩu kuma wambĩria kũmũria rĩ relationship yaku nake ĩkorete atĩa tiko njega ũguo tondũ nĩ augaga andũ arĩa mũkono ta rĩu okorwo ta rĩu nginya kũrĩa maithuĩ tũtirĩ ma kuma Nyarĩ tondũ augire kũu tũtigana rĩme rĩu nĩ gũkombora tũkombora nginya mũgũnda tondũ anyitaga andũ arĩa a mũthee na kũu arĩa brata cia mũthee ciana ciake ũcio anyitaga mbaru mũno sawa ũcio nĩ mũndũ mwanake wĩtagwo Evanson Irũngũ na nĩ wa kuma kũrĩa Mũrang'a Maragwa Ridge na rĩu rĩ arenda kũmenya kĩhumo kĩao na agĩe kĩhoto gĩake na nĩ twarĩ na mwanake wĩtagwo Gĩthiori JJ na nĩ akũnyandĩkĩire message Gĩthiori JJ nĩ njũĩ no ũraigua ũhoro ũyũ na nĩ arĩ na karũgano orotaga kana finally nĩ akĩgeire akĩona andũ ao mũndũ mũgima na ndĩrahoya atĩ akorwo nĩguo kũrĩ rũgano rũu Ngai aroteithia ũkamenya andũ anyu no mũtumia ũyũ warehire mwana ũyũ rĩ ohete rĩ nginya na nguo na kandi rĩ no we nĩ ugaga atĩrĩ Manyarĩ we nĩ ugaga rĩu ũyũ tũngĩta mamithe ici we nĩ ugaga kandi ya kiriniki nĩ yandĩkĩtwo Kandara alright horera ũguo haya we rĩu ngĩcokereria tondũ kwĩna ndeto haha ũguo ndĩrenda gũka rĩu kũheana ing'otore na ndĩrenda we wĩbange na paybill number ndĩrenda gũkũhe nĩyo 677763 677763 account name andĩka kĩa inene amount wĩkĩre ciringi 100 harĩa
rĩu ũkorwo wĩ chonjo na andũ no marathi na mbere na kwamũkĩra kĩndũ gĩtagwo bonus 67 county name ke inene maũndũ maku maikare me chonjo tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Chalo rĩu rĩ mũndũ nathi na mbere na gwĩkĩra maita maingĩ noguo meke yaku irathire na mbere na kuongerereka rĩu rĩ twĩna ciana mwana ũyũ gwĩtwo Evanson Irungu atĩ mami ũcio oigaga atĩ mũndũ ũcio warehe kandi nĩ yandĩkĩtwo kandara after kũmũforce mũno nĩ ugaga kandi yandĩkĩtwo kandara no ndamũria marĩtwa makũrĩa ndagĩtagwo rĩ nĩaregire kũnjĩra kandi yandĩkĩtwo ũũ marĩtwa maya ma Irungu kana ma original rĩu hau nĩho tũtoĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ Evanson Irungu rĩ tũtiũĩ kana nĩrĩo rĩarĩ rĩakwa kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kwa Muthoni nĩ kũrĩ Irungu kwa nĩ kũrĩ Irungu no harĩ Muthoni Irungu nĩ mwanake wa yani nĩ kĩmwana kĩa ũrĩa ũhikĩtie mũciari ũyũ tũikara nake rĩ kĩmwana gĩake kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa ũhikĩtie ũyũ rĩ ahikĩte na enawe haya kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we watuĩtwo ũũ Irungu ndigĩtuĩtwo kũu tuĩtwo kũu baba wa mũthuri ũyũ Irungu nduĩtwo Irungu rĩu ũrĩa ingĩta kanzini yakwa nĩ ndũngĩgĩtuo cousin koguo mũtumia ũyũ ũrĩ wĩtwo ũgwĩtwo Muthoni rĩ mangĩatuire either baba wa mũthuri kana baba wao rĩu Irungu ndigĩtuĩtwo gũkũ tondũ aya metagwo Julius Irungu alright angĩkorwo nĩ mũranjigua 1988 1988 angĩkorwo wewe wa mwena kũrĩa kandara nĩ kũrĩ thibitarĩ kana yokĩte anyway mũrĩ gũtuĩkaga mwana o Irungu mwana nĩ kũreherwo areheirwo kũrĩa Juvenile District Children's Office Murang'a kũu nĩ kwareheirwo mwana no rĩu mwana after kũmũforce tũtiũĩ after kũmũũria ciũria no kandi yugaga atĩ nĩ nakũ kandi ĩyo yandĩkĩtwo kandara we akiuga no ndatwĩrire maũndũ mangĩ kumanagia na hau alright ndiũ kana mũranjigua andũ a kũrĩa kandara nĩ ndeto ĩno nĩguo ĩkĩhana kohe kandara mũndũ 1988 ũndũ gwathire ũhoro wĩgiĩ mwana no nyende twanĩrie na no nyende kũgaria na mũtumia ũgwĩtwo ũcio tagwo Muthoni agĩcoka gũkĩanĩria na ithuĩ agĩtũhe ũtheri na njugaga ũhoro wĩgiĩ mwana gĩtoero mwana ti ta ng'ombe anyita kana mbũri no agamenya kwao na no akenda kũmenya kwao rĩu hau tondũ nĩ tũthiĩte karũgendo nawe no ndũkuaga ngoro rĩu ĩgũkũ finally rĩu wendaga atĩa nyendaga kũmenya kĩhumo gĩakwa manyarĩ kĩhumo gĩaku ndigũkuona nona kamera ĩno ndĩrenda uge we introduce na uge we nĩ wekorire moko-inĩ ma andũ arĩa wacokire kũmenya ti wanyu na kohe mũciari wateire mwana 1988 wĩ haha nĩ Evanson Irungu angĩkorwo nĩ mũranjigua angĩkorwo no ateire mwana 1988 mĩeri kenda mwana wa mĩeri kenda nĩndĩrakũhoya wĩyumĩrie ndĩgũkwa kameme ngĩgwetha Ngai nĩ agũkũrathima o nĩ mwanake wĩ haha na mũtumia Irungu ta Irungu kacibu ĩno nĩ maũndũ makĩrĩte ona kũiywo mbia rĩu nena nĩkĩo njugaga nĩkĩo ndĩraigire tondũ na rĩngĩ mathĩna tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno ta rĩu nĩ tũrarĩ na o andũ magĩtũthitĩte maũndũ wa maũndũ ta maya na nĩ andũ aya niĩ na gũtirĩ kũndũ tũmatwaraga gĩtoero atĩ magatũrĩmĩre ithuĩ endaga kĩhoto kĩa andũ akĩoneke maithori ma mũndũ to niĩ no nyende raithi ya mwana kana kĩhoto kĩa mwana kĩoyo kĩmenyeke
andu akuria Kandara agĩkorwo nĩ mũranjigua akohe mwana wanyu worire ndio 1988 wa mĩeri 9 no nyende rĩu nĩ anenehire mũtumia wa Irũngũ ena mĩaka igana rĩu 34 rĩu nĩ gwĩka mũndũ ũru mũno tondũ mũndũ ũyũ ona ũngĩcoka mũheki atarĩ amenya ruti ciake ngoro yake ndĩkahorera Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arotũma tũmenye arotũma Irũngũ amenye kwao nĩkũ Irũngũ gwenda wĩũmĩrĩrie oro ũguo maithori macio ũrarĩra nĩ njũĩ Ngai nĩarĩkũgiria ũrĩre magĩkeno I understand no njage ku understand view no nĩ ndĩragerereria ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩigua no nyende kwaranĩria na mũtumia ũcio wĩtagwo Mũthoni kũngĩhoteka agĩtwĩre acokie ciũria ici na ũyũ ti mũrũgamo wa Kameme kana mũrũgamo wa Manyarĩ ici nĩ ndeto iria cirehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ no nyende warĩrie mamu wanyu ũyũ kũrerete no akĩgeretie na nĩekĩte oro wega tondũ nĩakũhete ũreri kuma hĩndĩ ĩyo warehirwo no he kaũndũ kangĩ rĩu gakĩrĩte ũhoro ũcio kwenda kũmenya roots ciaku githĩ tiguo no nyende ũmwarĩrie o hau ũrĩ ũmwĩre etĩkĩre tu akũhe ũhoro wa ma nĩ tiguo mwĩrĩre oro hau Right. Wĩyũmĩrĩrie mwĩrĩ Ndĩrenda gũkũhoya tondũ nĩ ũnderete ũnjĩre ũhoro wa ma na ndũkahithe nĩgetha ngoro yakwa ĩkorwo na thayũ na ciana ciakwa cituĩke cia gũkorwo na thayũ ũndũ he ciũria makanjũria nĩ mũno gũcokia alright ucio nĩcio ciugo ciakinyĩra mũtumia ũgwĩtwo Mũthoni wao wa Kibe Mũthoni wa Kibe Mũthoni wa Kibe Ngodi alright rĩu rĩ ũhoro waku nĩ tũkwambĩrĩria no nyende ũthigũtire nginya namba yake tũkĩaranĩrie nake tũigue mwena wake tiguo ndaumire oro hau thiĩ mwena ũrĩa na nĩ njũĩ mũico wa ũhoro no tũkũmenya ũrĩa gwathire tiguo tondũ nĩ kũrĩ Ngai nĩ ũrĩ twana na twana twĩrĩ he kiugo waria kĩahutia andũ aingĩ mũno atĩ rĩrĩa ũkorio nĩ ciana ici kĩũria rĩ ũkamera atĩa korwo ndũrĩ na anja ndina anja alright Ngai nĩ egũkũhe anja coka mwena ũrĩa na rĩu ũcoke no nyende ũtige namba nginya ya Mũthoni githĩ tiguo alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega wow Mũthoni moni ũrĩa mekuma na ũguo nĩguo ũkĩhana so Eugene okay haya tũkwamba kũrĩa mũri andũ acio nĩ mekwamba maikare tondũ mũthĩ nĩ kũnyitanu ndĩrenda tũreherwo ageni acio angĩ arĩ mũtumia wĩna kana atigĩirwo nĩ nyina kĩndũ kena mĩaka 3 na nyina nĩ athire na mwana ũcio nĩ mwana na mĩaka 12 ũgatigĩrwo nĩ mũndũ you're not even relatives na ũgatigĩrwo ona ti mũgĩkũyũ ũcio ũtigĩirwo no kana nĩ kamũgĩkũyũ na nĩ arenda kamenye andũ ao koguo thaa ici nĩo njetereire nĩguo tũmenye nĩ atĩa nĩguo tũcoke tũthiĩ kĩreka-inĩ rĩu rĩngĩ so ndehera mũtumia ũcio wĩna kana gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na ngwĩciria nĩ weiguĩra rũgano rũu nĩ rũgano rwa kĩeha
gwenda kana kau tumenye nyina uria wagatigire na tutiramo blame na geko nĩ mũĩ mũirĩtu wanyu wathire na he kana kamwe mũtonaga gake kana kau nĩko turetha nyina. Alright, karibuni sana. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ wa kũrĩa Meru muga rĩu rĩ nogari nĩ tondũ ũrĩa mathako maikaire rĩ andũ acio a kũrĩa cũcũ wa Eugene rĩ ũmũthĩ tũtingĩka maũndũ mao nĩ ũndũ ũrĩa gũikaire. Rĩu kũgũkĩra tũkũmahe tigiti macoke nĩguo tũgakorwo na ihinda rĩega mũthenya wa Saturday. Rĩu twambe twarie na mwarĩ wa ithe witũ kuma Meru. Wĩtagwo atĩa? Naitwa Daisy Muthoni. Daisy Muthoni. Muthoni. Umĩte kũ? Nimetoka Timau. Timau. Timau nĩkuo kwa Munya? Timau nĩ kwao? Timau nĩ ĩno ya kĩrĩa wahĩtũka Nanyuki? Ukitoka Nanyuki no kũu no Meru? Bado ni Meru. Alright. Rĩu nĩ ndona nginya wĩna birth certificate ya mwana ũyũ. Mwana ũyũ nyina etagwo atĩa? Joyce Wambui. Joyce Wambui. He mũndũ wa mũhikĩtie etagwo ũũ? Ajira getagwo John Mutema. John Mutema kutoka Gilgil. Kuma Gilgil. Andũ a Gilgil ngwĩcia nĩ mũĩ mũndũ wĩtagwo John Mutema na nĩ ahikĩtie Joyce Wambui. Haya, maciarĩte ciana cigana na Mutema? Sikujua juu alikuja na huyo tu. Na Joyce rĩ nĩ arĩ na ciana ingĩ? Alikuja kwangu akapata mapacha juu nilimkuta stage yake. Alina mahatha. Alikuja kwangu kama ana mtoto lakini walikuwa wamekosana na John Mutema akaoleka kwingine lakini alienda na huyu mtoto wa John Mutema. So vyenye alikuja kwangu alikuwa na huyu na alikuwa na mimba lakini hakuwa ameniambia. So vyenye tuliendelea kufanya naye kazi ndiye aliniambia anasikia kizunguzungu anaumwa na kichwa ngimutwara Naivasha Rifaro. Akirekia mahatha. Gethie ngimutwara. Kurekia kana toire tukana tuhe. Kijana na msichana. Haya kama ugetagwo atia? Alikaita jina yangu Daisy. Daisy yo. Pendo. Daisy Pendo. Pendo, ni kairetu. Gaga kage kahoni. Yatire David Pendo. David Pendo. Haya. Mora ni arĩ na ciana ingĩ nene? Nilikuwa nasikia lakini sikuwa najua. Haya, majina ya watoto wakubwa? Ni Ajira getawa Jambi. Jambi. Meri yako kingine alikuwa anaitwa aje? Mobi. Na Mobi. Na Kinyajui. Kinyajui. Rĩu rĩ Joyce Wambui kihumo gĩake oigaga kwa imĩte kũ? Alikuniambia lakini alikuwa ananiambia wazazi wake walikuwa wameaga kitambo. Alikuwa peke yake. Rĩu agũtigĩire kairĩtu gaka. Agĩthiĩ na Daisy Pendo na David Pendo. Ici ingĩ a Jambi na Mobi na Kinyajui ngwĩciria maikaraga kũ? Gilgil. Kwa mũthuri? Kwa John Mutema? Anengera maikoroboti ĩno kameme gaka nyambe njarie na andũ a kũrĩa Girigiri. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Macho-inĩ onake aroiga Girigiri gwĩ chonjo na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Haya, andũ a Girigiri mũrĩega nĩ mũrambigua? Rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ a Girigiri nĩ kũrĩ mwanake wanyu wĩtagwo John Mutema. Mutema nĩ ahikĩtie Joyce Wambui. Andũ a Girigiri nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Ahikĩtie John Mutema ahikĩtie Joyce Wambui. Joyce Wambui agaciara Jambi, Mobi na Kinyajui na kairĩtu gegwĩtwo gaka getagwo atĩa? Mary Waithira. Mary Waithira. Rĩu andũ a Girigiri nĩ mũranjigua. Mutema wanyu rĩ John Mutema rĩ ahikĩtie Joyce Wambui. Joyce Wambui agaciara Jambi, Mobi, Kinyajui, Mary Waithira. Waithira nĩko twĩnako haha. Na nĩ acokire ningĩ akĩciara tũngĩ rĩu twa mahatha Daisy Pendo na David Pendo. Wambui tũtiĩ kũrĩa atũraga. Kairĩtu gake ke haha. Rĩu rĩ gatũrorete haha. Na
thank you so much inyu muranyandikira message cia kuria mundu gwitwo wa Ngai wa Ngai na Nganda na family ya wa Ngai na Nganda ni hari family kuria Naikuru free area na ngime kuria Murang'a ndenda gikorwo ni muwi family cia Nganda na wa Ngai mujaririe. All right, twambe tutige riu na icio twambe twaririe horo wigie John Mutema wa kuria Girigiri. John Mutema no nyende waranirie nanie nguonie kuria kairitu gaku gathire. All right, asante sana na ndenda gutiga na ndeto eno wambe wibange oro riu kuhitukira paybill number nio 677763 account ni madika K riu aya makiuma nyambirie kuhurira andu thimu 677763 account name K aya amount igana rimwe bas utucoke muno no korwo nominated ta mundu uria ukunengerwo mbeca icio ingi ciringi 50 riu ri mundu gwitwo ni Daisy mundu gwitwo Waithira ni akirite ngofia aca mundu gwitwo John Mutema kana gaku gutukire nako guku. This is the only way we can do this. We have no option, but we have to do this. Mwana uyu amenye andu ao kana andu ao mamenye kuria mwana uyu athire. Riu ri Waithira unasoma? Uko class 4. Class 4. Haya. Nani anakusomeshanga? Mom. All right. Wewe Daisy Ngai akurathime muno. Urutaga wira uriku? Sina hata kazi. Wikaga atia tondu ni hari wira uria urutaga? Nilikuwa na mzee lakini alianza kuniambia juu ya huyu mtoto hataki ni. No niwe mzee ti wira. Ni anyigatire. Leo ni nguo horaga. Nafanyanga tu vibarua za kufua nguo. Vibarua za kufua nguo. Leo ri undu atugugikari. No utanyandikira namba yaku haha twamba ni tugukugurira mutu tumenya ni atia. All right. Ucio niwe Mary Waithira na Mary Waithira riu turetha aciari ake. Andu a Girigiri njariria ya ko ni muwe Mutema. John Mutema maundu ni mathia makehingicana na ndukama kuria gwathire. Aya. John Mutema na mujariria andu a Girigiri ucio niwe mwana na ndenda aya ri mwambirie kunjira horo wao. Aya samba ndrona kwina mbare ya wa Ngai na Nganda. All right. Mujuririe kana ni mari wanja na jogona thiini wa family yao. All right, chano. All right, chalo itu. Leo ri mutumio gwetwo leo Daisy. Leo ri ni tugukugurira mutu wigana ona. Tuyamwe. Na Ngai ni aguteithia. Ati muthuri ru akũingatire tondu wa gaka we ni uri ciana? Niko nao. Muthuri athire ku? Sijui kwenye alienda. Sijui kwenye alienda. Okay. Wewe siaku atwarire Meru? Niko nao nyumbani. Okay. Ni zile ko ciatwarirwo Meru? Ireko. Ni mimi niko. Sasa. Ni mimi nakaanga na wao. All right. Ni gukihana, it's very sad. No nyambe kuririkania ati twina broti o githuka goro uguo gukitongoro kingihaga 50 by 100 kuria Sagana. No ndenda muheshi ni guthii na andu aya tondu riu muthoni tutingikirekaga kiarie. Na 50 by 100 ri ciringi 450 kuria ni Farmhold Ventures na ni kundu kwina mai na thitima guku haha ndirakwira haha ni Sagana haha Rukanga na indo iria ciothe ituma kundu guikarikia thibitari makanitha indo icio ciothe cigo asa mutikai kwamba guthie ciekuo na ndenda gukunengera namba uhurire Farmhold Ventures 0704 0704 Muthoni sorry Waithira unaweza kumbuka mam
Wewe atigitwa na miaka igana? 4. Miaka 4. Lakini unakumbuka jina yake Muthoni? Waithira? Hapana. Alright. Lakini ungependa kumjua na kwa kina Jambi na Mumbi, si ndio? Alright. Leule. Mwambie mahali yako unamtafuta, si ndio? Mwambie. Ambia mama. Mare. Okay, nasikia. Mare. Ambia mam. Mahali yupo? Paipo. Niko hapa kwa Kameme. Hapa Kameme. Na kutafuta. Haya, naye Daddy John Mutema. Daddy John Mutema. Waambie msiniache, niko hapa Kameme. Siache hapa kwa Kameme. Aragia lugha yako. Kiswahili. Na Kimeru. Ni wale Kimeru. Mutema no amaya mwana wanyu aragia Kimeru, tajariria hii. Gitogoro kiu ni kiigia. Ngalisoka ina haria. Daisy. Ino ne birth certificate yake nyene yake. Yandikitwo Wa muire. Ono wa muire. All right. Neule. Kore girigiri John Mutema tajariria hii. Waikitie Joyce Waboi ni arikane getagwo Jambi, Mumbi na Kinyanjui. Akone murajigua jariria hii. Ni wacokire ugiciara twana twa mahatha jariria hii. Kuria wikaraga no kuo wikaraga? Hapana, nilitoka. Ni athamire koguo mundu agikona murenda kumenya kuria ari mujaririe ni. All right. Daisy. Ayafuateni no ngari mtambiwa, si ndio? Ona wakameme kayo kamo ingi na gitoguru kiu ni kiaingiha muno ni kiria gia Tanzania. Kiruruwe. Haya. Iragwo micii ni ndogo na gitogaga riu mwana ononya ndiamenya andu wao. Saya tunakokuka. Akuga ati atutigire mwana. Ndio amwira ugio. Hata wangu hawana kwa kukaa. Unaonaje? Niwaachia na mpaka wangu muwasaidie. Nduri. No mwambire gutiga uyu umwe. No mwambire gutiga uyu umwe. Uikaraga ku? Sai niko Timau lakini kwenda. Sai niko Timau. Uko Timau? Ndio athomagira ku. Timau. Tababe muthie tumenyane atia. Riu nawe no ngari ni riu we na ndio rirugaga atia. Aya, riu kuona atia no ni wetikira? Aya. Kunyitanaga o hindi. All right. Ndera kuhurira andu riu no ngari ndehera mundu ucio ungi wa kiria ucio ungi riu niguo tuthie hau hangi. Gitoero ndehera ucio ungi. Kana Muthoni kahiuke. Uyu kana gitoero ukorwo wi na nyamu ino. All right, mau ni maundu maingi. Twekete. Abore he uri omwe. Uri omwe. Oi. Na no nyende kuririkania mundu wothe u adoptete mwana ni gukoragwo na watho o protectaga fostered children. Ni gwara kumuririkania ati watho ni ukoragwo uhete ciana ici i adoptetwo right of inheritance regardless of the blood relationship. Ngwenda kumwarĩria ũguo na mwanake ũcio nĩ ngwenda amenye ũguo onake ena right rĩu ya kũgaya kũu na no nyende angĩkorwo rĩu hangĩkĩrehe thĩna
ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũgĩkombora gĩko kũu nĩo makĩmwenjoy atĩ nĩ wao macoke aneneha macoke mamũikie nja koguo we ũkoragwo rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ nĩ wĩna mwana onake reke enjoy indo ciaku oguo enjoy we gũkũhe status kena mwana onake enjoy maũndũ macio. Alright, nawe nyambe gũbanga na mbeca ciaku na rua ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 67 77 63 67 77 63 we registered oro rĩu na bonus yadu no mathi na mbere na kũneo na ndĩrenda atĩrĩrĩ we thaa ici rĩ ũkorwo ũkinominate mũndũ ũmwe ũrĩa ũgwĩkĩrwo ciringi 50,000 we ũthiĩ na 300,000 ndiũĩ kana nĩguo DJ Talis. Haya 67 77 63 account name Keinene amount 100. Alright, tuthiĩ mwena ũyũ. My sister, we mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. We wĩtagwo ũũ tuthiĩ na ihenya? Wĩtagwo Monica Wanjirũ Kĩmani. Monica Wanjirũ Kĩmani. Wanjirũ Kĩmani. Kĩmani. Alright. Rĩu rĩ hena sister ciaku ũtonaga na nĩkĩo wĩ gũkũ ũmwe orĩire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kericho etagwo atĩa? Mĩrĩ Wanjikũ. Mĩrĩ Wanjikũ. Wanjikũ. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? 1988. 1988. Ndetiguo? Na arĩ na ciana? Arĩ na ciana igĩrĩ. Igĩrĩ, kamwe getagwo? Kamwe getagwo Peter na karĩa kangĩ getagwo Jabi. Na Jabi. Peter etagwo ũũ? Peter ũũ? Ndiũĩ rĩu rĩngĩ. Jabi atuĩtwo ũũ? Jabi atuĩtwo mami. Na mami itũ etagwo Mirika Jabi. Rĩu itoĩ kana nĩguo getagwo. Nake Peter? Ona Peter ndiũĩ no rĩtwa rĩmwe. Baba wanyu? Baba witũ etagwo David Sigei, ithuĩ tũrĩ half caste. Mami nĩ Mũgĩkũyũ, baba nĩ Mũnandi. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wanyu rĩ agĩkĩũra? Wanjikũ witũ agĩkĩũra. Na gwathire atĩa? Mahĩtanirie na mamu ngĩigua tondũ ndiarĩ kuo. Rĩu mahĩtania na mamu akĩũra. Akĩoha mbĩgĩga? Akĩoha mbĩgĩga agĩthiĩ. Last rĩ atĩ nĩacokire agĩcoka mũciĩ na agĩũka okĩte na mũthuri wa mũhikĩtie Mũmaathai wa mwena wa Maralal. So agĩcoka mũciĩ okire atĩ ohete macuka macio ma Maathai na akĩra my brother ũrĩa akorire ahikĩtio nĩ Maathai wa Maralal. Maathai ũrarĩrĩ twagwo tũmwĩte Maathai? Reke tũmwĩte Mũmaathai tondũ ndimũĩ. Alright. Wanjikũ wanyu? Wanjikũ witũ agĩkĩũra. Wanjikũ agĩkorwo rĩu natũigua we mwahĩtanirie na mamu wanyu wetagwo Jabi na mwaikaraga kũrĩa Kericho 1988 na ũgĩthiĩ na ciana ciaku mwene Peter na Jabi ndwĩrĩga kũhũndũka no wagĩcokire ũgĩũka mwĩna ndari yaku Mũmaathai wa Maralal kana Marirare ũgĩtagwo na Gĩkũyũ na kuma hĩndĩ ndũrĩ wacoka mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Wanjikũ wĩha taranĩria na ithuĩ agĩkorwo ciana ciaku nĩ iratũigua Wanjikũ mamu wanyu etagwo Jabi na baba wanyu etagwo David Sigei moimĩte kũrĩa Kericho County. Tanjarĩriai Monica Wanjirũ wanyu egũkũ? Haya nĩ harĩ sister ĩngĩ ũretha etagwo Caroline Cherop. Ũcio nake orire 1999 December. Nĩ arĩ na mwana? Aca. Orĩire kũ? Orire Nairobi ĩno kũndũ gwĩtagwo Kĩambio. Haya aragia Gĩkũyũ kana Kĩnandi? Aragia Kĩnandi. We nĩ Kĩnandi kanini? Harĩ ũndũ ũngĩmwarĩria hani? Ndaiguire athire mwena wa Tanzania magĩthiĩ na mwanake wandĩkĩtwo kũndũ gwa Kenya Power. So rĩu ona ndigwĩciria hihi Tanzania. Rĩu ndigwĩciria hihi no agĩkorwo akinyĩte. Caroline Cherop, kama unatusikia mahali popote pale kule TZ, uweze kuwasiliana nasi. Tuko na sister yako hapa. Haya. Rĩu ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Wanjikũ wanĩrie nake na ciana ciake Peter na Jabi. Alright, aranĩria nao ororete kamera ĩno. Mĩrĩ Wanjikũ
mahali Aragia popote ulipo aragia Githwaĩri na kĩkĩngĩ na Kĩnandĩ. Maragia Gĩthwaĩri. Mary Wanjiko, mi ni sister yako Monica Wanjiro ama Kadogo, mlikuwa mnaniita hivyo. Niko kwa Kameme na ulienda na watoto wawili Peter na Jambi, na mahali popote ulipo ningeomba tu wasiliane na Maninyare ndio tuweze kupatana tena, juu tumekutafuta kwa muda na tunakuanga na uchungu wa kukuatafuta, na ningependa tuonane na esafurahia sana. Alright, Mary Wanjiko ambaye ulitoka nyumbani 1988 na ulienda na Peter na Jambi kaelekea side za Maraleo ama Marirale, na kuwe na Abisa na kuna picha Gĩtoero nĩ uchezire kama wewe. Thikũ ici ũkĩrĩ sawa mũno, thikũ ici wĩ sawa. Hiyo picha inaweza kuja kwa screen twina ukuria no we kuria tene Mathenge etagwata Mathenge Ben tũharũrũkĩrie mbica ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Caroline Cherop. Rĩu ni ya Caroline ayo Cherop, hiyo ndo picha yako ya Wanjiko tutire nayo. Caroline Cherop ndo huyo. Haya. Caroline Cherop, kama unatusikiza ama kutuona mahali popote, unatutazama mahali popote upo kule Tanzania, tunathania kwamba mlihamia Tanzania, weza kuwasiliana nasi. Haya. Mary Wanjiko, tafadhali weza kuwasiliana nasi. Sister yako Kadogo yuko hapa. Ile tu mwana ito. Mami ya leo. Mami ni apasire. Mũndũ gwĩtwo Sigei. Onake. Rĩu inyuothe mwaragia Kĩnandĩ? Twaragia Kĩnandĩ na Gĩkũyũ. Alright. Rĩu rĩ, ndĩrenda rĩu ũkĩre your sisters, mwĩna sisters angĩ meho kana? Eno tu mere na Kĩnandĩ we gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ na ndeto ĩrĩa mũragũtũmĩte mũbangĩte rĩ nĩ wa mĩaria. Mere na Kĩnandĩ othe matiguaga arĩri arĩa mekũigua. Daisy Chepkemoi, Daniel Abu, Ami Kameme, Achenge Caroline Cherop, Ami Olembo Nairobi. No mere nĩ weka na waruta wĩra ũcio na andũ anyu nĩ mekuoneka. Ndiraririkana ndingĩmenya. Njaririe Gĩthwaĩri. Ndũkamake nĩ manyita ũhoro ũcio. Rĩu rĩ wĩikaraga kũ? Nanyuki. Matanya. Rĩu atwa gũkĩmona. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ngenete mũno tondũ njiguaga ndĩna ruo mũno kona kaba tũngĩmathika tondũ mami nĩ apasire matarĩ kuo na baba akĩpasi na harĩ brother ũrĩa mũkũrũ ũrapasire recently na matiokire mathiko. Nĩ mũrigo we nĩ ũtigagĩrwo na aya angĩ. Koguo mangĩoka no mũmanĩrĩrie. No njigue ngenete mũno makĩria. Ngai arogũgiria maithori maku. Amen. Mũndũ gwĩtwo Monica. Etiguo. Haya, rĩu rĩ nĩ tũgũkĩanĩria. Na githĩ tũkuona Ngai nĩ aratũmire ndũmĩrĩri yaku ĩkinye? Ĩrakinyira na ndĩiguire ndakena tondũ nĩ ngũthĩnĩtie mũno na thimũ. Na niĩ wĩra ũcio nĩguo ndutaga wa gũthĩnio nĩ kĩrĩndĩ. Thank you mũno, Ngai arogwĩka wega. Amen. Na timu yaku na Nũngari. Amen. Rĩu nĩ ũkuonio ũrĩa kuma na Gĩtoero na weterere riboti njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you mũno. Mũndũ oiga amen. Amen. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ, tabarĩra ya njanjo. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Wanjiko, Monica Wanjiko Kimani. Alex Jamii Pishori Rais, asante sana. Uraja yako mwikuria Jamii Executive Gardens Kameme na Mwichonjo. Alright, asante sana. Jari beba oiga Mwichonjo. Rĩu rĩ agĩkorwo andũ acio nĩ marajigua no twanĩrie nao na family ya Wangai na Nganda. Rĩu no nĩ njũĩ no gũkĩona ũhoro ũcio. Ndĩrenda tu okwanĩria na andũ erĩa na mũndũ wĩ haha ndũreke tũmanengere kĩrĩa
twambĩrĩrie kũnengera andũ kanyamũ kao mdogo mdogo. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 67 77 63 67 77 63 67 77 63 account name andĩka ndemwa K amount ĩkĩra rĩu kameme igana rĩmwe athanĩrie na mũtũri twambe tũigue hote ndoreka nĩ ngũhota kũhũrĩra andũ maigana na mũtũri ũkorwo wĩna nomini mũtũri rĩu ndeherwo andũ acio angĩ Mũthoni rĩu ndehere andũ a kũrĩkĩrĩria tũthiĩte mũno. Hello. Mũtũri. Yes. Nĩ mũtũri ũyũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Rĩu mũtũri rĩ ũyũ nĩ manyarĩ wa kũhũrĩra thimũ. Okay. He handũ gwĩkĩrĩte mbia? Nĩ ngũthiĩte gwa paybill ya rĩrĩ 67 77 63. Rĩu hau nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ nĩ ũgwĩkĩrĩte weo maita maigana ũna? Nĩ ngwĩkĩrĩte maita mekũiga 8 ona ngororete rĩu rĩa 9. Rĩu rĩ Ngai nĩ akũigua. We idea yaku nĩ ĩrĩkũ ũrenda gwĩka? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda kũruta? Tondũ ndutaga wĩra wa gũthondeka redio nĩ nyendaga kũhingũra gacaimba nĩgetha ngĩthereme. Gacaimba gekũrĩa mbia ta cigana ndoreka no tũhote? Gacaimba nĩ gekũrĩa ngiri kuma 200 ũguo. Tondũ ndĩrenda ona niĩ ndĩaka kanyũmba gakwa. Rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere ngiri igana rĩa 50 ciĩ thimũ-inĩ tũkĩaria nawe. Thengiũ mũno. Nĩ harĩ ingĩ cikũingĩra 50 ĩno ya igũrũ ũkũnominĩtĩte ũ? Nominĩtĩte mũtumia wa jirani kana mũtumia ũrahĩtũka oro hau? Mũtumia waku hau? Ndarĩ hakuhĩ thaa ici tondũ ndakorwo ndauma nyũmba. Rĩu rĩ nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ ũkũheana namba yake? Nĩguo ekĩrĩrwo. Thengio nake nĩ ũkena mũno. Githĩ ti hega? Nĩ hega hau hagĩrĩte biũ. Congratulations. Thank you. Karibu. Rĩu acio me chonjo. We nawe nĩ wendera gũbanga oro rĩu kũhĩtũkĩra paybill number nĩyo 67 77 63. All right. Haya. Rĩu rĩ wendera rĩu gũbanga rĩu wĩkĩre igana rĩaku na ihenya na acio angĩ rĩu nĩ andũ aingĩ biũ koguo we wĩna chance 67 77 63 account name K 67 77 63 account name andĩka K amount igana rĩmwe maũndũ maku moke memega. Rĩu rĩ mwana witũ nĩ Nyambura? Nĩ Nyambura. Ũhoro waku? Mwega biũ. Mwathani agocwo. Ameni. Inyuĩ mũgeithanagia atĩa? Jesu nĩ mũrĩithi? Bwana asifiwe. Ũyũ nake nũ? Mũthuri wao akwa agĩkũyũ matereke ngĩkwĩre tũrĩ andũ bani ũyũ nĩ mũthuri na ũguo tũkoragwo twĩ sawa na nĩ tũka understand ũguo nĩguo tugaga ũyũ nĩwe mũtumia kana ũguo nĩwe mũthuri mũndũ hau hangĩ akeiyũrĩria nĩ mũthuri wao githĩ tiguo na tũtikoragwo na ũru na tũkoragwo twĩ very romantic. Mũthuri wa Nyambura wĩ mwega? Ndirĩ na ũru. No na ũtakĩrĩ wa gwetwo kameme? Nĩguo ndĩrona nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nyambura rĩ akwĩrire enda gwa kameme ke atĩa? Okĩte gwetha andũ ao bamĩrĩ yake. Arĩa oĩ nĩa? Nĩ harĩ andũ a bamĩrĩ yake oĩ? Aca acio ethaga rĩ ndoria atĩrĩrĩ nĩ harĩ oĩ oro rĩu monanaga? We nĩ harĩ mũndũ wa oĩ? Aca. Na rĩu rĩ nĩ wakirie kanyamũ? Agwakia atĩ? Nĩ waikirie kanyamũ? Nĩ wamũracĩirie kana nĩ wambĩrĩrie gũthiĩ kuga? Aca ndirĩ ndambĩrĩria. Nĩ tondũ rĩrĩ ũgũgĩthiĩ kũ? Andũ ao ithĩ tiguo? Nĩguo. Ũguo Nyambura ndũkambe gũita mbara tondũ mũndũ ũyũ ũgĩtwara agĩtware kũ? Mũthuri wĩtagwo ũũ? Samuel Kang'ethe. Rĩu Kang'ethe we ũhorere oro ũguo. Na rĩu rĩ rĩu agĩkorwo nĩ ũrĩa arataku athuri rĩ nĩ marĩ gũtwara tondũ no Ngai nĩwe gũtũteithia. Rĩu rĩ mũheci ndũgathiĩ kũraihu rĩu ndĩrenda mũikare na ageni akwa hau ũguo nĩguo rĩu twĩke atĩ tũhoe
gũikara nao hau ũguo nĩguo twekate twĩke atĩ rĩu Nyambura witũ rĩ niĩ nĩ ũnjĩra he andũ wendaga kũmenya mamu wanyu etagwo atĩa Etagwo Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui. Njoroge nũ? Njoroge? Njoroge nĩ ciana agĩire atĩrĩrĩ Njoroge nũ? He Njoroge ũĩ? Njoroge njigua nĩ my brother. Okay. Haya rĩu rĩ tata anyu rĩ ũĩ ũna nĩwe Wanjirũ? Ũrĩa niĩ ndaiguaga tene rĩ ndaiguaga Nyokabi rĩu aya angĩ ndiamũĩ. Nyokabi. Na rĩu we watigirwo gũkũ? O kũu Igũre kuma kutano ma Elda Maravini. Elda Maravini. Nĩguo twatigirwo. Igũre. Mwatigirwo mwĩ naũ? Twatigirwo tũrĩ atatũ rĩu na baba. Ona gũtuĩka nĩ agĩcokirie akĩhikania. Ona gũtuĩka nĩ acokirie akĩhikania tũrĩ anini. Baba wanyu? Mamu wanyu nĩ rĩu athire amũtigire kũ gwake? Nĩkĩ gwathire? Tũtirĩ twamenya rĩu kĩrĩa gĩathire na mbere. Rĩu mamu wanyu koguo nĩ gũthiĩ athire nĩtiguo? Na hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga gũkaha nĩ watũmire gĩtũngũrũ kĩrũre mũno nĩ maithori nĩ mokire maingĩ mũno tondũ maũndũ no maingĩ. Rĩu ũkirĩte ũguo wĩciragia atĩa? No meciria maingĩ. Maingĩ. Rĩu nĩ wendaga kũmenya andũ acio na makũhe ũhoro. Rĩu no ũhoyaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio? Nĩ hoyaga. Ũkera Ngai atĩa? Ngera Ngai angĩkaumĩria nĩ ngacokia ngatho. Angĩkamoimĩria? All right. Rĩu rĩ no ũngĩũĩ wanyu? Arĩa njũĩ rĩu mwena acio mwena wa mami kũu hatirĩ andũ angĩ njũĩ. Tũtirĩ twacemania nao akorwo nĩ ta guka ta ũcio kwanja nĩ nyendaga gũcemania nake mũno. Guka ũcio korwo we muoyo wa kũrĩa kĩrĩa ũrĩa waciarĩte mami nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ndakũire kegiĩ Irũngũ. Irũngũ ũrĩkũ? My brother rĩu ũrĩa wĩtagwo George Irũngũ. Ũcio nĩ muonanaga? Tutionanaga, nĩwe ndakwĩraga. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa twatigĩtwo Irũngũ na niĩ na Wanga. Rĩu kaũndũ kau tandirikanie karĩ karĩkũ? Karĩ rĩrĩ Irũngũ nĩ anyitirwo nĩ gĩthĩna tũtamenyaga kũrĩa kĩoimire na kwĩ indo ciagĩtwarwo. My sister nĩ aracĩtie na indo gũgĩtuĩka nĩ ciatwarwo. Rĩu Irũngũ nĩ arwarire mũrimũ tũtamenyaga nĩ ũrĩkũ tondũ nginya ndarĩ agĩa bamĩrĩ. Irũngũ ũrĩa ũkoragwo gũkĩrĩa? Igũre. Eigũre ũcio eigũre nginya thaa ici. Nũ warĩire indo? Rĩu tuonaga rĩngĩ ta itatwarirwo tũtirĩ ciuga kana nĩ magĩtwarire tondũ nĩwona twĩragwo ciatwarirwo. Ũndũ ũthiaga? Aca ndiragwo kũu mũciĩ. Hau ndũreka wega. Rĩu ndũreka wega. Nĩkwenda rĩu tondũ rĩu Nĩkĩo yakinya nĩ hendaga rĩrĩ onayo ũgakorwo wĩ handũ ũngĩka atĩa tondũ rĩu rĩ mũgakĩhoya family hamwe nĩguo all right rĩu rĩera ũrũgame nĩguo nĩguo mume coka mwena ũcio ũngĩ rĩu koguo nĩ wendaga rĩu mũndũ ũrĩa wa microphone aregaga gũtũrehera microphone nĩkĩ na rĩngĩ ikaraga oro kũu thito na ndirĩ ũndũ ĩratũteithia ta ũgucia microphone ndĩratũteithia ĩikarĩte thito all right kamũira mabangĩtwo nĩ nũngari rĩrĩa kwamba gũkũririkania atĩ rĩu nĩ ndĩroka rĩu ing'otore ciaku rĩu gũgĩthiĩ
na twina andu maigana ona na riu we uikare we stand by hurwo thimu no heane mundu wa nominate ni kuheana namba bibi namba itu niyo 677763 677763 account name andika demo K amount ikiraigana rimwe. All right, riu ri ndeto niguo ikihana no ni wiraga Ngai agatuma ukamenya kuria ate irungu wanjira irungu irungu akoragwo irungu igure all right riu ri ingiona andu magikwira kuu magikuhe uhoro na makuonie kuu gwa guka wanyu na kioguo no njete kumamenya othe all right riu ri no igua ni kwari Njoroge Njoroge aciarirwo na kuu thutha-ini riu ri na ne kwari no uririkane tata ungi wanyu no mwe ndingimaririkana riu ndirikanaga ucio njigua etagwo Nyokabi riu ucio ati niwe mami ahikane okite kuu igure ni kuri tata ungi ena andu turutithanagia wira nao he tata ungi we wa andu aya tata ungi etagwo atia sister akwa Roria tata roria tiriri he wanjira Nyokabi tiguo wanjira tata wetagwo we tata uriku si Nyokabi he Nyokabi na ungi na Wanjiru na ungi na Waithira haya magwete na ndoke Nyokabi Wanjiru recho Nyokabi Esther Wanjiru na Mbere Waithira na riu we ndĩrenda tu o gũkũhe kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambura kĩheo kĩrĩa ingĩkũhe mũthenya wa ũmũthĩ githĩ ti ciega enayo ticio owe ticio na nyambe kũnengere rĩrĩ mwanake ũyũ mũrie nĩ wetagwo atĩa tathiĩ hau he mwanake ũcio ta mũrie etagwo atĩa tagwate njĩtagwo Harũni Njoroge. Ũcio nĩ Njoroge wanyu ĩni nĩ tũrona maũndũ ũrĩa magerire ũcio nĩ Njoroge wanyu nake ũyũ wĩ haha nĩ sister ya mamu wanyu me kũrĩa moimĩte kũrĩa mũico wĩtagwo mũico wa rami tata ũyũ nĩwe wĩtagwo Mere Waithira ũyũ nĩwe tata Mere Waithira na nĩ harĩ tata ũngĩ wĩ haha Gĩthũrai etagwo Recho Nyokabi Gĩthũrai na nĩ njũĩ Nyokabi nĩ aratuona na mũriũ na mwarĩ onake nĩ njũĩ nĩ maratuona ũrĩa nĩwe tata wanyu ũcio tata wanyu ndacokeria Ngai ngatho thank you Ngai horera ũcio nĩwe tata wanyu horera Nyambura tata onake no gũkenithia ngacibũ tondũ ndĩrona onake gĩtũngũrũ nĩ kĩaingĩhana niĩ gĩtikangore mwena ũyũ ke tata kawanendereria kĩra Nyambura nacoko nĩ thayũ ũcio nĩ Nyambura nĩ mĩaka mĩingĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge ũcio nĩ sister yaku alright wakamũire tano nengera mwena ũyũ ũngĩ nyambe ndĩkie na andũ a Farmhold Ventures gũkũnengera namba ciao cia thimũ nĩ ũndũ wa mũgũnda wa kũrĩa Sagana Farmhold 0704000333 Farmhold Ventures 0704000333 Farmhold Ventures wanĩrie nao nĩ ũndũ wa mũgũnda wa kũrĩa Sagana. Haya na kĩo kĩng'otore tondũ rĩu andũ wa Marirũ tigĩitie hanini irirũke baby number rĩrĩa wĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa 677763 677763 account name K nene amount igana rĩmwe ta wĩbange oro rĩu tondũ andũ maroka rĩu kũheo kĩmurutio na ũkorwo wĩna mũndũ wa nominate ĩno chalo nĩyo family gĩtowero ũkwenda kĩ kairĩtu kogĩ gaka nĩ kairĩtu kogĩ gaka na tũgakendia goro rĩu gaka kamso rĩu rĩ tata ta mwĩre we wĩũ Mere Waithira Kariuki nĩwe baba witũ na muoyo Kariuki nĩwe baba wanyu guka wa ũyũ aikaraga ku
aikara kitare handu etagwo Mucerage. Mucerage. Na hena kiuria endaga kuria. Ni oria tire thina. Kana indo cia twarwo ri endaga kuria guka wako na nyina ni agaceirio. Tondu brother yake agitagwo Irungu. Ni ahingicanire na tugugecirio ni kaundu ta kau. Koguo gukeho. Baba itu ona utuika andu acio ri ni maugaga ati ni akuite no ti muku. Uriku. Andu acio riu mbari icio cie ku baba wao ari ri nio maugite baba itu ni akuite. We guka wanyu ndakuire. Guka wanyu eho. Na riu ri ndeto kuhota guthie gukiuria. Ndeto rendaga kumenya uguo. Ndĩrenda kũmenya. Mwirutu mutumia riu ni mumaku muno. Muno tondu riu ni amaka. Ucio niwe Njoroge wanyu tata wanyu ni ucio. Ni uretikia maitho maku. Kwa riu ri uhoro wa mamu wanyu ni megukwira na andu acio angĩ othe na ngekorwo hena andu angĩ anyu wenda kumenya ungira Ngai atia Gucokeria Ngai ngatho. Ndukimera no ucio wi hau thutha. Ona muthuri wakwa etagwo Samuel Kang'ethe. Irungu niwe wĩ igũre. Irungu niwe warwarire. Ndakoragwo sawa nginya thaa ici. Alright, guku nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Nĩ kuma tũgũkiuma tũtigire Dan ũhoro athome